Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngehoka ũkĩrĩ thayũ. Niĩ na niĩ ndĩ thayũ, na mũthenya wa ũmũthĩ o taguo ũrakĩona ndĩkĩrĩ kũndũ ndĩkĩrĩ kambuni-inĩ ĩmwe ĩkĩrĩ na igweta mũno mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kambuni ya waki ĩrĩa yũĩkaine ta Elgon Towers Construction Limited. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkĩruta wĩra wa gũkorwo ĩgĩgĩakĩra andũ manyũmba, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Elgon Towers na njĩra nene kana na ndikandikĩru mũno makĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, atwĩre ũhoro wĩgiĩ we mwenyewe, ũhoro wĩgiĩ kambuni, ambĩrĩirie atĩa na aumĩte kũ, nĩ tondũ andũ aingĩ makĩmĩiguaga, makĩmonaga kũrĩa ũguo site-inĩ, no matikĩmũĩ we nĩwe ũ, matiũĩ kũrĩa aumĩte, matiũĩ ambĩrĩirie atĩa kambuni ta ĩno. No ũkorwo nawe nĩ wendaga kwambĩrĩria kambuni ta ĩno. No ngwenda kwamba kũnyita ũgeni na ngũririkanie niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na ngũnyite ũgeni mũno mũno makĩria. Karibu sana. Asante sana. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno mũno mũno. Ĩni ĩni. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ. Ĩĩ, nĩ twendete ageni. Asante. No mũrakĩra andũ? No tũrakĩra andũ, kwĩna mbura kana kwĩna riũa. Twakaga hingo ciothe. By the way, ta rĩu kurĩte ũguo rĩ, thaa ciothe ũrakora nĩ kũraura rĩ, no mũraka No kana? Twakaga tondũ mwako kwanza wendaga maĩ mũno mũno mũno. Haya, mwako koguo nĩ ũthiaga na mbere na rĩrĩa kũraura? Wega mũno, wega mũno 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 mũno. Ona tuga hĩndĩ ĩrĩa kũraura rĩ, rĩu ta rĩu twaka mahiga rĩ, nĩ gũgĩakwo nĩ gũitagĩrĩrio maĩ tiguo? Tugaga ona Ngai nĩ atũteithĩrĩria gũitĩrĩria maĩ. Gũitĩrĩria maĩ. Koguo mwako nĩ ndũgũ na maĩ. No ningĩ onokorwo no ũthiaga maita maingĩ ũkarehe one two three rĩ, no nĩ tũhotaga gũkaba maũndũ macio mothe. Koguo tũtiagaga gwaka any time because of weather environment. Wow, karibu sana, akorwo mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour, Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ndamũgeithia mũno. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo Joseph kuma kambuni ĩno ya Elgon Towers Construction Limited, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ĩĩ, No nginya ngamũcerera tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ gĩteithĩte mũno. Ah, mũno ti hanini. Mũno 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 mũno. Atĩrĩrĩ, Yes, njĩra. nĩtũcemanĩtie nawe kũndũ kũingĩ, ũkaria ũhoro wĩgiĩ Elgon Towers. Mũrĩrĩri akarigwo mũndũ ũyũ akoragwo eũ. Mũndũ mũrĩrĩ ndarĩ akũmenya we nĩwe ũ, umĩte kũ. Maronire o mũndũ okĩra ũguo pap, Elgon Towers. Elgon Baba, Towers. ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, director wa Elgon Towers rĩ, nĩwe ũ na aumĩte kũ? Oh, okay. Niĩ njĩtagwo Joseph Muthana. That is my real names. Mũthana. Ĩni, na nyumĩte kũrĩa mwena wa Murang'a, Gatanga Division. Wĩ wa gwitũ. Tũrĩ a kaunti ĩmwe. Tũrĩ a kaunti ĩmwe. Ĩni, tũracera ngavana ũmwe na women Women rep. Rep ũmwe. Ĩni, MP no tũracera ũmwe. No rĩu gwitũ nĩ mwena ũcio wa Gatanga, kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera o kũu gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Kamunyaka Primary School. Kuma hau rĩ, ndarĩkia primary ndathire kũndũ gwĩtagwo Gaicanjirũ High School. Ĩyo nĩ ũmĩũĩ? Ndimĩũĩ. Ĩ kũrĩa mwena wa Maragwa. Ĩĩ, Maragwa. Ĩĩ ĩni. Ndauma ndarĩkia form 4 rĩ, nĩguo ndathire kũndũ gwĩtagwo, thukuru ĩrĩa ĩtagwo Kenya Institute of Highways and Building Technology. Ĩyo ĩthomagĩrwo ũhoro wa mĩako na ĩ gũkũ Nairobi mwena wa industrial area. Rĩu hau nĩho ndagĩthomeire ũhoro wa mĩako, ngĩthomera course ĩtagwo Building and Construction. Rĩu rĩ, ndagĩthoma rĩ, o ta ũrĩa wathomire rĩ, Ndathomire wathomire ũmemerekia, ũgĩthiĩ kũruta wĩra wa ũmemerekia. Na niĩ ndathomera wĩra wa mĩako rĩ, ngiuma ngĩthiĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra wa mĩako. Rĩu kĩoguo nĩ gathabarĩ karaihu mũno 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 mũno, tondũ o ũguo nyonaga andũ marĩkia thukuru methaga attachment, I also went through the attachment, na ngĩruta mawĩra kambuni citiganĩte. Ĩĩ, ngĩruta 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 mĩaka mĩingĩ mũno. Ndaruta rĩ, rĩu ona kambuni ĩmwe yanyandĩkĩte rĩ, nĩ yaheanaga kĩndũ gĩtagwo subcontract. Rĩu mũndũ agoka akahe wĩra tarĩ contract thĩinĩ wa kambuni. Rĩu nani nĩ nderiragĩria naniĩ mũthenya ũmwe rĩ, nani nĩ ngagĩa na gakambuni. Ĩĩ, nĩ ngĩgĩa na experience. Atĩrĩrĩ, watwĩra uma form 4 rĩ, nĩguo wathire cukuru ĩyo, institute ya gwĩka Kenya construction. Institute of Highways and Building Technology. Mr Joseph, maita maingĩ rĩrĩa tũrakũra rĩ, Ah, mũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ ndarĩkia maybe high school, ndagũgathiĩ college ĩno gũthomera ũndũ ũyũ ũyũ kana mũna mũna." Ona twĩ primary, by then, ũiguaga akiuga, "Ah, niĩ ndenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ, nyina gũgatuĩka mũmemerekia." We wĩ primary na wa high school rĩ, wendaga gũgatuĩka kĩ? Oh, in fact, bado no ndendete journalism ĩyo. I loved journalism tondũ ndarĩ mũndũ mwega mũno na gĩthũngũ. Na in fact, ona ndauma form 4 rĩ, ndethiagĩria mũno gwĩka course ĩtagwo journalism. I think there is a college there ĩtagwo atĩa, ĩna industrial area, Mass Kenya Institute of Kenya Mass, Mass, Mass and Communications. Nĩ ndandaga gũthiĩ kũu na ngĩgeria gwĩka inquiries, no ngĩona bado ndira understand ũrĩa marenda. Well, mũndũ ena option A rĩ, nĩakorwo na option B. Yeah, true. Yeah, so kwĩna mayani okire akĩnia device, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, technical courses nĩ njega tondũ you can, for one, you can employ yourself, na number two, nĩ wĩra ũtangĩthira tondũ nĩ sa technical work. Rĩu rĩ, nani kũringana na mataro macio rĩ, ngĩ embrace ũndũ ũcio atĩ ingĩthiĩ gũthomera ũhoro wa construction rĩ, mĩako gũtirĩ hĩndĩ ĩgatiga gwakwo, ona yakorire gũgĩakwo. True, na this no Na nĩ kũrakwo. kũrakwo na no gũgakwo. Rĩu ngĩkĩ nda embrace ũguo rĩ, nĩguo rĩu nda applyire college nĩgetha rĩu thomere ũhoro wa mĩako. So it was also a passion of myself, ĩni. Tondũ ta rĩu rĩu journalism Kĩona ndamĩrora- kidogo. Okay, arabu ngĩona kũrĩa ndĩrenda kũingĩra thukuru rĩ, kwarĩ na some delays, so nĩ ndakoragwo na option B. Yeah, that is how I landed to do this course of building and construction. Rĩu wĩra ũyũ ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ warĩkia cukuru, wathiĩ attachment, nĩ waingĩra kambuni-inĩ, nĩ waheo wĩra. Wĩra ũgũkorwo ũhana atĩa? No, wĩra warĩ mwega. Nĩ ũkũwenda? Nĩ mwega mũno tondũ nĩ technical, it's a technical work. Ĩĩ, nĩ wĩra wa moko. Nĩ wĩra wendaga bado meciria maingĩ mũno. Rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ marĩ metigagĩra gũventure, kwanza mwena wa ladies rĩ. Ah, matiendaga tondũ kĩrathi gitũ rĩ, twarĩ na class of 60 students with only four ladies. Really, so out of 60 students, four are ladies. Twarĩ na two streams, stream, oh, two classes, that is this class and another class. So this class with the two ladies, Ladies and the other one. With two ladies. So nĩ ndamenyire airĩtu matiendete ũhoro wa mĩako mũno. Kuoya mahiga. So nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo less competition na ti andũ aingĩ mahotaga gũventure. So kĩguo niĩ ndarĩkia wĩra, ndarĩkia thukuru rĩ, ona ndandĩkwo wĩra-inĩ rĩ, in fact it was good. Nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩradiru namo rĩ, they are very technical na nĩ maũndũ maingĩ andũ aingĩ rĩngĩ matamenyete mũno. So nĩ wakĩrutanga mawĩra. In fact, I was a site agent. Ĩĩ rĩ, rĩu site agent rĩ, ndarutaga wĩra wa kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũrathiĩ atĩa rũcinĩ. Wĩra nĩ twahingũra wĩra, aruti a wĩra mokire andũ aigana, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũrutwo, tũkabanga wĩra, tukauga wiki ĩno rĩ, twenda tũkorwo twĩkĩte 1 2 3. Kĩu ndabangaga kĩndũ gĩtagwo works program. Works program nĩ kũmaanisha wiki ĩno tũrenda, okorwo nĩ ta nyũmba ũguo ona ĩgĩakwo rĩ, kuma ũmũthĩ gwĩ Friday rĩ, nginya Friday ĩno ĩngĩ rĩ, what shall tũgũkorwo twachievĩte kĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndagĩire na interest na kũruta wĩra ũyũ na ngĩkĩruta biũ. Rĩu kuma hau rĩ, ndakĩona ndakĩgain a lot of experience, ngĩgĩciria naniĩ rĩ, nani ndũkĩreke hingũre yakwa. Ĩni tondũ na kambuni ĩyo twarutaga nayo rĩ, it's also a private company, so and it was doing well, so nani ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũmĩrĩra footsteps, yeah. Before tũkĩte hakũhingũra kambuni yaku rĩ, I know thĩinĩ wa mawĩra mothe gũtigaga challenges. Na witũ ũrĩa tũrutaga nĩ gũkoragwo na challenge. He ma challenge makoragwo ho thĩinĩ wa industry ya waki? Yeah, so many. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Mĩako nĩ very expensive. Kĩoguo ta rĩu ũngĩtua gwaka nyũmba yaku ya gũikara rĩ, for example ta ĩno nĩwamĩona, ĩrĩa nĩ kwenda more than 3 million shillings. Ũgakora andũ aingĩ rĩ matikoragwo mena mbeca icio. Ũngĩenda gwaka nyũmba ta ĩno ĩ haha nĩ ĩkwenda more than 10 million. Ĩno rĩu. Ĩĩ, nĩwona ĩrĩa ĩ harĩa ũguo, ĩrĩa nayo nĩ ĩkwenda 30 millions. Rĩu nĩwona andũ aingĩ nĩ ũndũ wa matirĩ na mbeca icio ciothe at once, kĩoguo mĩako nĩ ĩthiaga ĩkĩrũgamaga. Ona ũngĩthiĩ na haha Karis kana na hau no bypass, nĩ ũgũkora mĩako mĩingĩ nĩ yakĩtwo ĩgakinya somewhere ĩgeka atĩ ĩkarũgama. Rĩu kwoguo maita maingĩ rĩ, nĩ ũkoragwo mĩako nĩ ĩrũgamaga mũno, na rĩrĩa yakĩrũgama rĩ, maita maingĩ nĩ ũgũkora tũtirĩ na wĩra na twetereire wĩra. So those are some of the challenges. Arabu materials gũkorwo ciĩna goro cigatũma customers maremwo nĩ kwamba gwaka na ihenya. So that is the main challenge. No gũkĩrĩ so financial challenge. Financial nĩyo mũngiuga nĩyo challenges. Nene mũno makĩria. Yes. No na gũkĩhana ũguo, wĩra no ũgĩthiaga na Ona mbere na kũhana ũguo rĩ, mĩako no ĩrakwo, bũrũri no ũrakũra. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, we shift from one project to another. Ĩni tũgakorwo twĩna like several projects. Rĩu okorwo ĩno nĩ ya stock kidogo rĩ, we have another one moving. When we have this one moving, tũgakora ningĩ client ũngĩ nĩoka nĩ atũhe wĩra, nĩ twambĩrĩria ĩngĩ. Ĩni. Wow, hĩndĩ ĩno wandĩkĩtwo kũrĩa rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũigue nĩ ndĩrenda onani nĩ ngwaka kana nĩ ngũgĩa na kambuni yakwa? Oh, in fact nĩ rĩrĩ, being a contractor and an employee, those are two different entities. Tũgakora nĩ twaruta project nene, but mũcara wakwa rĩ, ũguo nderĩirwo 10,000 rĩ, icio nĩcio ndĩrarĩhwo. Ona project ana kambuni ya make more profits, I'm not enjoying. Ĩni. So the company is getting a lot of money, but on your side I'm, ona I'm still stuck where I was. Rĩu kĩguo tukiuga atĩrĩrĩ, ningĩ mũndũ nĩ athiaga agĩkũragia hakiri, nĩ ũrenda kũ expand, ndũrenda gũikaraga tu o harĩa waumĩrĩire, so you need to expand. So that is how I came tukĩregister kambuni ĩno, na from there tukĩambia ku advertise na customer makĩambia gũka, mambia gũka rĩ, makĩambia gũtũhe mawĩra, and so far so good. Nĩ marathiĩ magĩtũheaga mawĩra, kambuni nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga day by day, day after day, yeah. Elgon Towers ĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Oh, in fact ĩna nĩ ikarĩte, nĩ tũmĩhingũrire 2013. 2013. But twathia twa, okay, twamĩhingũra we are not very active. Tukĩamba tũgĩikara o ũguo until around 2010, rĩu tũkĩambĩrĩria. 2013, 2010? No, 2013, 2020. Oh, sorry, 2020 rĩu nĩguo twakĩambĩrĩria gũkĩoya major projects, tondũ kambuni nĩ ĩkoragwo na classes. Yeah, true. Ĩĩ, rĩu kwĩna ĩtagwo NCA 8, NCA 7, NCA 6, NCA 5, NCA 4, NCA 3, macio mothe nĩ ndĩgũtarĩria. Ĩĩ, macio mũrori ndingĩnyita, macio ndingĩnyita. Rĩu nĩ kũrĩ license ya kũheo wĩra atĩrĩrĩ, na Ruiru bypass rĩ, ũrorete Kahawa West rĩ, along the road, nyũmba ĩtagwo FBC Plaza, first floor. And then twĩna wabici ĩngĩ kũrĩa mwena wa Nairobi, Moi Avenue, Capital Building, first floor. Kĩguo twĩna wabici maita merĩ. Yeah, rĩu ũguo nĩguo tũkĩhana. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ cirĩ o haha, 0722 998 693. Yeah, o ũngĩthiĩ kũrĩa mitandao-inĩ, Facebook nĩguo tũkora twĩtagwo Elgon Towers Construction Limited, na TikTok twĩtagwo Elgon Towers Construction Limited. Kĩguo handũ hothe wona Elgon Towers Construction Limited, ũmenye nĩ ithuĩ, na twĩtaga Team Orange. Team Orange. Team Orange. Orange. Eh, Oh, they like orange. Oh, by the way. That is our that is this is our brand color. Ĩni. Nĩguo Team handũ Orange. ũkora na orange. So Ũmenye nĩ Elgon ĩyo nĩ Towers. Elgon Towers. Rĩu ũguo nĩguo tũkĩhana. Na no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra Kenyans, na we are doing good. Kĩguo arĩa me hau rĩ, aroreri a Gĩkũyũ Flavour Media, nĩ tũrahoya mũtũhe wĩra na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra mwega. Yes, gũkũ mwĩroreri nĩ wĩra mũtheru biũ. Na by the way, nĩ nyonaga Nginya mwĩ mĩako-inĩ nĩ mũkoragwo mwĩ live mũno mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Oh, yeah, Facebook, kweli. TikTok, Gũkũ ciothe ndũrĩ hĩndĩ mũrori ũkaga Elgon Towers. Nĩkĩ mũthiaga live? Endaga rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩciria atĩrĩrĩ, mostly ona investors arĩa mena kũu bũrũri wa nanja rĩ, atĩ metigagĩra gwaka, makauga nĩ thĩinĩ wa mĩako nĩ gũkorwo na ũkora mũingĩ mũno. Twendaga kũmonithia it is possible, it is possible, ta ũrĩa Kĩnyua iratũigaga, augaga atĩa? Kinyua aigaga it is possible. To do what? To do what it is impossible. With South Africa, with South Africa na Na ngari, yeah, true. Maybe rĩ, it is possible kwĩ mũroreri ũrĩa wĩ America, ũrĩa wĩ Germany, ekĩte savings, arendagwo kũ develop, tondũ tũmakagĩra nginya mena kũu na tũgaikara tũkĩma-update-aga. Rĩu kĩguo kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ live rĩ, nĩgetha customers aitũ makona wĩra ũrĩa Wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere, mũraruta, na nĩma magetĩkia it is possible. Ĩni ndakwĩra, twakwĩra rĩu okorwo nĩ ta nyũmba ta ĩno ya 3 bedroom tũgwakĩra na 3 months kana 2 months rĩ, ũkona nĩ ma it is possible. So maũndũ maitũ nĩ ũkũmona online na nĩ ũgwĩtĩkia nĩ tũraruta wĩra mwega. Rĩmwe mũgĩaka nĩ mũkoraga ta rĩngĩ ũrakĩra mũndũ, nĩ ahotaga kũmũhengera ihinda rĩrĩa mũgwaka, kana he andũ ta rĩngĩ mamaharakicaga mũkamwĩra within 2 months ndĩrenda mũkorwo mũrĩkĩtie nyũmba ĩyo ndĩrenda gwaka. Oh, ehe, nĩ kũringanaga nĩ rĩrĩ na client pace ĩrĩa arenda. Kĩguo twakaga kũringana na client ũrĩa arenda na even financial stability, ũguo ngũkwĩraga. Kĩguo it's all depends. Wow, nĩ ngatho mũno. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria, ũmaririkanie kũrĩa mangĩmũkinyĩra, harĩa mũrĩ, namba cianyu cia thimũ, na ũheane kiugo gĩaku kĩa mũico kĩgiĩ waki. Ĩĩ, nĩ kweli. Ũguo ndauga twĩ mwena wa Membley, FBC Plaza, first floor, na wabici ĩngĩ mwena wa Nairobi town, Moi Avenue, Capital Building, first floor. My advice nĩ atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũrenda gwaka rĩ, ũkorwo tũcerere na waranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũkũhe mataro megiĩ gwaka. Tugaga jenga bila stress, jenga bila pressure, that is our slogan, yes. Nĩ ngatho mũno, Mr Joseph, nĩ twakena mũno makĩria. Ano nyende mwĩroreri ũguo wakorwo ũkĩrwo nĩ wega wake ũtarĩ na pressure na ũtarĩ na stress, na kũrĩa ũngĩaka ũtarĩ na stress na pressure, no gũkũ kwa Elgon Towers Construction Limited. Na nĩ wakĩigua nĩ marakũhe mataro, marakwĩra haha no wake nyũmba ĩhana ũũ, no wake nyũmba ya mũigana ũũ, na ona waki wao rĩ, magĩgwakĩra ona ngorwo wĩ nja wa bũrũri, nĩ marona wĩra wa wĩra ũrĩa ũrakorwo ũgĩkĩrutĩrwo. Gũcokeria ngatho cia mwanya, tũkũmemerekagia ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici-inĩ cia Elgon Towers. Haha hetagwo Membley, ngoroba First floor. First floor, nyũmba yũĩkaine atĩa? FBC Plaza. FBC Plaza, first floor. Na njokie ngatho cia mwanya mũno. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Till next time, I love you. Bye bye.